Kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwewasco ĩrĩa hau kabere ĩroĩkaine ta Kahũti ĩheaga mũingĩ wa matũra mamwe ma Kĩharũ na Kangema maĩ, kũrĩa rĩu maheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 65. Kũndũ kũingĩ gũtangĩahingũkire rĩu nĩ tũhingũrĩte ta na kũrĩa gwĩtagwo Mbarĩ ya Hiti, nĩndirikanaga matũire mũno matarĩ maĩ, na kũrĩa Kamaguta na area ingĩ nyingĩ ta icio. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno wĩranĩire gũthiĩ na mbere gũtambia maĩ kũrĩa gũtarĩ, no ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Fantas Kamau. Manyue na ũmenyereri na matũteithĩrĩrie tondũ wa kũrora andũ arĩa maraiya maĩ G-Connect, tondũ acio nĩo matũmaga arĩa harari mage maĩ. Na rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgetha maĩ ma mbura. Na kwa ihinda rĩrĩ tondũ mbura nĩ ĩroira, ĩno ĩretwo El Nino, nĩ ngũhoya customer mũririkane atĩ maĩ nĩ maĩ, na he maĩ macio tũkũheaga mũberethi-inĩ, no onawe mwenyewe no ũhote mabati maku ũtege nĩguo ũkongerera itangi rĩaku maĩ, mbura ĩno ndĩgakĩũrĩre bure, tondũ maĩ maji ni uhai. Mahithũrĩtie maya hĩndĩ ya gũtuga ciana cia Koibe Children's Home na iheo itiganĩte cia thigũkũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene mũciĩ-inĩ ũyũ wa ciana akĩũria thirikari kwaga kũnina mĩciĩ ta ĩno, amu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana iria hinyĩrĩrĩku. Tuonete ciana nyingĩ ikiuma gũkũ na igateithĩka igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno, koguo no twĩhoe ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa homes ũguo nĩ ikũhingwo, ciana nĩ igũcokio kwao, tũkona imwe nĩ mathĩna-inĩ ingĩ igakora, tondũ mwana ũcio akĩrehwo gũkũ arĩ na mathĩna ngũrani, angĩ nĩ ũkuona marahũrwo nginya nĩ andũ ao, tondũ no mũraigua nginya ũmũthĩ ũcio mwana nĩ aroraga ithe, ũrĩa ũngĩ nĩ aroraga nyina, na rĩu mwana ta ũyũ rĩ akiuma kũu ndaumĩte nĩ mwago, na rĩu ningĩ nĩ atuĩka wa gũcokio, koguo no twĩhoe na thirikari itũ ĩcirie mĩciĩ ĩno nĩ ya bata mũno harĩ ciana. No njuge nĩ rĩtana mũndũ wothe wĩna ũhoti nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩgeria kwanja kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ gĩa Christmas, kũririkana atĩ kũrĩ mĩciĩ ta ĩno ya ciana na andũ matarĩ na ũhoti na mangĩenda gũteithĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Koibe Kĩharũ, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.